Thengiũ mũno ni twanjie tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ya YouTube channel ya DFM. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ journey series ĩrĩa ndĩmĩta story yangu, harĩa tukoragwo tũkĩrehe guest matiganĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, magatwerethera kũrĩa maimĩte, na nĩho ngwĩraga atĩ thahabu njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Na nĩ mwaki-inĩ ũrĩkũ ũcio mageria-inĩ mangĩgakinya nĩ gũkorwo me thahabu ĩno njega. Ĩni ngetwo njamba ya DSM Samuel Kamiti, na ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ na mũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya DFM. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ guest ndĩ nake, na ndikũmwĩra rĩtwa, nĩ ũkwamba kũ-introduce. Cameraman face the camera, twĩ guest witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Welcome mũno. Mũthĩ tũrakĩgeithania ici nĩ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ mũthĩ nĩ ngwenda wambe ũgeithia athikĩrĩria a DFM na arĩa maragũtũrora thĩinĩ wa tabarĩra ya YouTube channel, nĩgetha twanjie tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Okay. Rũrĩrĩ na athikĩrĩria a DFM ndamũgeithia mũno mathaa maya. Ndakena nĩ gũkorwo nyamũkĩrĩtwo gũkũ nĩ tondũ ndĩ cambĩki mũnene wa DFM, na nĩ ngoretwo ngĩbuata gwa kahinda ka makĩria mwaka ũmwe, na nĩ andũ mararuta wĩra mwega, na nĩ njũĩ hau mambĩtie nĩ megũthiĩ kũraihu. Asante. Thengiũ mũno Mr. Robert, na mũthenya ũmũthĩ rĩ, gĩtũmi gĩa gwĩta mũthenya metha-inĩ itũ nĩ ũtũtarĩrie kũrĩa umĩte. Andũ aingĩ matiũĩ kũrĩa umĩte, makuonaga mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria makarigwo Robert Gĩthirĩ nũ, na mũthenya ũmũthĩ nĩ kĩru ndoka nĩ wao rĩ, handũ-inĩ hao njũke nĩgetha tumenye Robert Gĩthirĩ nũ. Atĩ mũndũ angĩigua angĩenda gũkũmenya rĩ, nĩkuga nĩekĩte interview DFM, reke tũmenye, na nĩ tũkwenda twanjie from the basic we Robert Gĩthirĩ nũ. Okay. Njĩtagwo Robert Gĩthirĩ, ũguo auga. Niĩ njiarĩirwo gũkũ mwena wa Thigio, nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ aciari akwa erĩ. Mami etagwo Elizabeth Wambui wa Gĩthirĩ, na baba etagwo George Gĩthirĩ wa Kĩhiũ. Njiarĩtwo ndĩ mwana wa kerĩ bamĩrĩ-inĩ ya ciana ithatũ. He my brother ũrĩa mũkũrũ etagwo Paul Thairũ, na hena my sister ũrĩa ũbuatĩte wĩtagwo Rosemary Muthoni Gĩthirĩ. Ndaciarirwo mwaka-inĩ wa 1990 gũkũ Thigio, ngĩkĩambia mũtũrĩre wakwa gũkũ kũrĩ 1994 ngĩingĩra natharĩ etagwo Daystar kana kwa Mrs. Njogu, ũcio nĩguo andũ aingĩ mamĩũĩ, harĩa hakuhĩ na ha borithi kana ha cibũ. Na ngĩthoma kũu 1994 nuthu na 95 yothe. Mwaka-inĩ wa 1996 ngĩingĩra cukuru-inĩ wa primary wa Gatũra Primary, kũrĩa ndathomire kuma class 1 nginya class 8 ngĩrĩkia mwaka wa 2003. Na nĩndĩtĩaga nĩ tondũ nĩ ndarĩ mũrutwo ũrĩa watongoretie kana wekĩte wega mũno thĩinĩ wa kĩgerio gĩa KCPE. Mwaka wa 2004 ngĩingĩra thukuru wa Thigio Boys gũkũ Thigio, no ndetĩtwo Kiambu High School, no rĩu gũgĩkorwo twĩna moritũ ma mbeca nĩkĩo ndaingĩrire Thigio Boys. Na ngĩkĩra kĩo mũno ngĩthoma Thigio Boys kuma mwaka wa 2007 nginya 2004 nginya 2007. Ngiuma kũu ngĩambia gũkĩhacũ, na mwaka wa 2008 August ngĩingĩra cukuru-inĩ wa Kenyatta University School of Law, ĩkoragwo Parklands campus, na ngĩrĩkia mwaka wa 2013. Ntanathiĩ na mbere biũ rĩ, nĩ ngwenda haha thĩinĩ wa primary, ũhoro wa primary nĩ andũ aingĩ nĩ makũraga nĩ moĩ life ĩyo. Challenge yaku thĩinĩ wa period ĩyo wathoma atĩ nĩ mwana wa kawaida kana wagĩthire agĩthoma in a different way gũkĩra aya angĩ? Kĩnjuge mũtũrĩre wakwa wothe kuma kĩanjĩrĩrio ũkoretwo na challenges tofauti kuma gũciarwo kana ona mbere ya gũciarwo gwakwa. Na gĩtũmi nĩ tondũ hihi andũ aingĩ aciari akwa nĩ makĩũĩkaine gũkũ Thigio nĩ aciari makoragwo na mawathe erĩ, na kĩũndũ wa ũguo definitely ona ndĩ kahĩĩ kanini ngwĩciria hihi ũrĩa kana gakĩrogagio nĩ ithe gagateng'erio nĩ ndigagĩteng'eririo, tondũ baba ndakĩrĩ na ũhoti ũcio. Na kĩũndũ ũguo niĩ no njuge mũtũrĩre wakwa kuma kĩanjĩrĩria warĩ tofauti na mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ. No ndakinyire handũ ngĩgĩtĩkĩra na ngiuga ũguo nĩguo kũrĩ, na ti ũndũ mũru, tondũ no magĩkorwo marĩ agima kana mena magũrũ mega, tondũ no makĩrĩ no thĩna wa kũgũrũ, no rĩngĩ matiratũhe maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩire. Njuge hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga, so ndĩ mũnini ndakĩrĩ na challenges ĩyo, rĩngĩ ona ciana ingĩ itingĩerereire nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, no over time
magithire makierewaga na uhoro ucio ugicoka na thutha no riu uritu uria wari ho tugithoma ni ati no muhaka tungiakirutire wira extra riu baba ndangiagituire thara nä gå ithuä tå gå tua baba ndangäahotire gå kama nake mami othe athahandio ndakuo må rigo wake ndangäakuire wä må ritå nä å ndå wa thä na wa kå gå rå so rä u nä tå kaga ithenya-inä rä u tå gakä ruta wä ra å cio no njokä rie Ngai ngatho nä tondå tene ndonaga tarä ihera hä ndä ä yo kuona hihi ta rä u ndauma cukuru no mũhaka thiä mahuti tondå må ciari ndehota gå thiä no nä atwä kä rire nene må no na no njuge hihi niwe tukinyĩtie haha so mũtũrĩre warĩ wa kawaida tiga no moritũ macio haha na harĩa na hihi ma kĩmbeca tondũ aciari akwa matiarĩ na ũhoti ũguo mũno nĩ tondũ baba nĩwe warĩ mwandĩke ona rĩu no nake mami ndarĩ mwandĩke na akĩrutaga wĩra wa mũciĩ no nĩ matũragire na wendo warĩ mũnene mũno na kwĩrutĩra kũnene mũno o primary-inĩ ĩyo nĩwe he andũ aingĩ makĩonaga gĩthĩi makaiga gĩthirihanio moka nĩ andũ tarĩkũ nĩ he andũ ana thigio mekwĩrora thabarĩ ĩno nĩ andũ arĩkũ ũririkana mwathoma nao marekanĩrie nao kĩrathi kĩa 8 kũrĩa Gatũra primary kada kũnyita ũkire primary mĩaka 18 mĩthiru kĩndũ memory no ĩrathiĩ kĩũra no ndingĩriganĩrwo tarĩu no ndirikane mũndũ twetaga Pius Nduati ũcio nĩ ngiuga warĩ best friend yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ primary hena andũ angĩ tũngĩta ta mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Hinga ũcio arĩ mũteng'eri njorua mũno hena mũndũ ũngĩ tũngĩta Lucy Wanjikũ ko nĩ kũĩkaine mũno kwa Gĩcungu nĩwe rasboni kwa Gĩcungu hena andũ angĩ tũngĩta ta Peter Njoroge ko nĩ Gĩtharane na ũmũthĩ ũyũ nĩ atuĩkire mũhunjia kenjuga nĩ andũ aingĩ na he andũ ta Frederick Njogu na andũ angĩ twetaga Jimmy Mwenda wa mwarimũ no nĩ mathamire gũkũ magĩthiĩ mwena wa Athi River kana Gĩtengera na andũ angĩ twetaga aciari ngwĩciria no nĩ biũ othe nĩ makĩgeithĩka harĩa hothe marĩ rĩu kũguo nĩ mwena wa primary secondary nakuo mathĩna no marĩa kana nĩ megũcenjia hihi kenjuge secondary maica ũrĩa marĩ rĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ noguo hihi ũthiaga ũkĩerewaga maica na kĩũndũ ũguo niĩ mathĩna marĩa ndarĩ namo primary nĩ ndathire handũ ngĩmaerewa macio ndakwĩra marĩ ho no gwakĩrĩ na changamoto tondũ hĩndĩ ndarĩ Thigio Boys Thigio Boys ĩkoragwo ĩndĩ na mwena ũngĩ wa boarding na kĩũndũ ũguo maingĩ wonaga andũ arĩa marathoma boarding ciana ciĩna ũhoti ciumĩte family ciĩna ũhoti na kĩũndũ ũguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũu nĩ ũkuona rĩngĩ mwana egũkana mũrutwo egũkana shopping nene mũno na ithuĩ rĩngĩ hatirĩ kĩndũ ũkiumire nakĩo nyũmba so hakĩrĩ na maũndũ ta macio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maũndũ megiĩ background tofauti tumĩte background tofauti nĩ ndirikanaga high school kwĩna andũ twathomaga nao marĩ hihi andũ maumĩte family ciĩna ũhoti nĩ ndirikana he kanda yetagwo Lincoln na hĩndĩ ĩrĩa Lincoln yokire thukuru ndirikana nĩwe erehire okire kĩndũ form 3 na erehe mwarimũ nĩ amũririe waga kũrehwo nĩ mũciari nĩkĩ akĩmwĩra nĩ tondũ me busy akĩmũria karĩo augire baba wao nĩwe PS wa youth etagwo Kĩnuthia wa Mũrũgũ unfortunately nĩ ũragirwo I think mwaka wa 2008 kaithuĩ nĩ gũkĩũragwo tondũ nĩ rithathi akĩhũrirwo rĩu nĩ ũkũmũ imagine rĩu mũndũ ta ũcio rĩ mwanake ũcio arĩ mũndũ mũnyihia mũno no ũnaigua kũrĩa akiumĩte rĩu na ithuĩ tũgakiuga hihi hĩndĩ ĩrĩa tũgagĩkũra tũngĩenda gũkinya ta hau ũndũ ũngĩ nĩ atĩ o hĩndĩ ĩyo tũgĩkũra kana hĩndĩ ĩyo tũrathoma Thigio Boys nĩ ũkuona na andũ angĩ ithuĩ tũthire magũrũ andũ angĩ mokire na ngari na niĩ nĩ ngũririkana nderirĩirie ngari mũno gĩtũmi gĩa kwĩrirĩria ngari nĩ tondũ rĩrĩa twareragwo aciari akwa mahũthagĩra ndigiri actually ũcio nĩ ũndũ ũĩkaine mũthenya cicigĩire mũno mĩrĩ na ndĩya na tiga acio kwĩna icio kũihũra no mũthĩ irĩ okuo no ithuĩ ũrĩa tũngĩrwo ta rĩu thaa ici ingĩtua gũtwara ciana ciakwa handũ ngũthi na ngari ithuĩ twathiaga na ndigiri baba mami na ithuĩ na haha thutha so nĩ nderiragĩrio na nĩ gũkorwo na ngari yakwa na kĩũndũ ũguo rĩrĩa ndona rĩngĩ arutwo angĩ marorehwo na ngari Thigio Boys ndaigua ũndũ ũcio ũkĩhe changamoto mũno no njuge Ngai nĩ mwega nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndahotire gũthoma na ngakorwo ndĩ top Thigio Boys niĩ kenjuge kuma gũthoma primary nginya secondary
nginya university nĩ irio ndakorwo ndĩ makĩria ma namba 5 ndaingagĩra namba 1 nginya namba 5 so na Thigio Boys no ndekaga ũguo na nĩ ndarĩ na mũrutwo wĩkĩo mũno na discipline ndageragia ũkĩiga mũno. Nĩ arimũ erĩkũ atateri ũgũtambũra cukuru ũcio ũngĩririkana mwena ũrĩa wa Thigio Boys? Mwena wa Thigio Boys arĩ na arimũ tofauti acio ngwĩciria tondũ nĩ mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ no ndirikane igana ũna no ndirikane mwarimũ twetaga Mr. Wang'ang'a. Mr. Wang'ang'a nĩ warĩ mwarimũ wakwa wa Gĩthũngũ na nĩ angenagia mũno tondũ rĩrĩa twathoma set book nĩ ndaheagwo part ĩrĩa nene tauga atĩ ndĩrathoma ta ndĩ fluent ta mũirĩtu rĩu part yothe rĩngĩ ona gĩthoma set book handũ hena mũirĩtu guothe kwarĩ gwakwa arĩa angĩ magĩthoma na niĩ ndakoragwo na verse ciakwa cibuatanĩte. Ũcio arĩ mwarimũ wa Gĩthũngũ. Hena mwarimũ ũngĩ ndakorire form 1 ũrĩa warĩ principal wetagwo Mr. Mushiri kana Choti. Hena ũrĩa wagĩcokire gũbuata wetagwo Mr. Kamato na okire ndĩ form 4. Hena ũngĩ wetagwo Machinery ũcio kũmetagia na nickname wetagwo Machinery. Ũcio nake ũndũ fani acokire gũtuĩka mũrata wakwa mũno tondũ harĩa ndaikaraga itanathama nao marĩ neighbor. Nake arĩ mwana wakwa mbere agĩciarwo nĩo matwarire mũtumia wakwa thibitarĩ tondũ niĩ ndarĩ wĩra thimwe kahora. O nĩo wiki ta ĩmwe mbere ndakoretwo ndamwĩra ngamũcerie gwĩ mwarimũ witũ. Nakĩrĩ hĩndĩ yanyitĩkire nĩ ruo tondũ ndangĩhotire nginya gũtwarithia ngari. O nĩo mathire gwĩtwo nĩgetha makĩmũtware na mũtumia wake wetagwo Mrs. Keiro. Nĩ tarĩngĩ ta mwarimũ Mr. Gĩcũhĩ ũrĩa watũthomithagia mathabu. Twena mwarimũ ũngĩ wa biology wetagwo Kanori, Mr. Kanori no nĩ ahurũkire Ngai aromũiga kwega. Nĩ twena mwarimũ ũngĩ wetagwo ũngĩ wahurũkire ndendete mũno wa Gĩthweri wetagwo Mũrĩgĩ kana Mwenzetu. Nĩingĩ mũno acio no ndĩraririkana wega na matuka matambũrwo biũ. Na thĩinĩ wa secondary nĩ gũkoragwo na vituko nyingĩ mũno. Wĩ ta mũrutwo nĩ maũndũ marĩkũ ũririkana funny moment na ũririkana ũgatheka wĩnyiki ũkaigama hau nĩyangenirie mũno kana ũndũ waneka onayo ũkaona mĩaka ĩyo ĩngĩcoka na ndingĩcokera ũguo? Kĩnjuge nĩ maũndũ maingĩ no kaũndũ karĩa itarĩ ndariganĩrwo rĩ ndĩ form 2 cukuru witũ nĩ kwagomirwo na hĩndĩ ya kwagomirwo ti atĩ nĩ ũndũ wakĩrĩ mwega no niĩ ona kwagomwo niĩ ndakoragwo ngĩthoma kĩrathi niĩ ndiendaga maũndũ ma mĩgomo. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndiĩ kana hihi nĩ andũ arutwo makĩrwo mandĩke arĩa matongoretie na ngũci magĩcanganya principal niĩ rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩrwo nĩ ta nuthu ya kĩrathi atĩ niĩ nĩ ndatongoretie mũgomo. Nĩ ta rĩu thaa ici twĩ haha nawe ũcoke mũndũ ahũre thimũ atĩ nĩ anyona Mombatha. Rĩu ũndũ ũcio nĩ warĩ na kĩriga mũno. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo nĩ principal aya angĩ metagwo makĩinaina tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ agĩkurĩte part. No niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo nĩ principal anjĩra ũguo rĩ niĩ nĩ gũtheka ndambirie gũtheka tondũ rĩu niĩ ndarigagwo ndamũria atĩ rĩu niĩ mwarimũ ũndũ wa mbere nĩ wona ũrĩa njigana nĩ wona mũndũ ũrĩa wanjĩra nĩ ndongoretio. Number 2 nĩ ona maũndũ ma mĩgomo ndamakora thukuru ĩno. So ũndũ ũcio nĩ ndirikanaga ngaigua ndakena na ndikenaga tondũ nĩ kwagomirwo no ngenaga nĩ kuona karĩ kaũndũ funny atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ expect ona nĩwe ũngĩgiria andũ magome nĩ ũreka atĩa atĩ nĩ atongoria. Kaũndũ funny. Rĩu nĩ twakiuma gũkũ mwena wa secondary tũgĩũke rĩu haha mwena wa university wagĩthomire mwena ũrĩkũ gĩthomo gĩa university? Kĩnjuge ndĩ secondary form 1 nĩ ndĩrandĩkire ibuku niĩ nyandĩkĩte mabuku na ndandĩkĩte ibuku rĩakwa rĩa mbere no rĩa gũpublishwo nĩ ndaikarire mũno ngĩona niĩ tohoro ũcio ũtarandeithia na kĩndũ ũguo ngiuma form 4 ndaumire form 4 ũndũ wa mbere ndambirie biacara immediately. Actually niĩ ndirikanaga andũ aingĩ marĩkia form 4 makoragwo na party na bash no niĩ ndĩrĩ na bash ya ndarĩkia thukuru. Niĩ ndarĩkia thukuru ũndũ wa mbere ndekire nĩ gũka kwambia biacara. Ndambirie biacara ya makara na kwendia maguta ma tawa na ndagĩsupplyagĩra andũ aingĩ mũno na o hĩndĩ ĩyo ndaruta biacara nyingĩ tondũ ndendagia makara, ndendagia maguta ma tawa, ndarĩmagĩra andũ, nĩ ndendagia maĩ. Kĩnjuge nĩ biacara nyingĩ mũno ndarutaga na kũrĩ mwaka ũcio wa 2008 ndaingĩrire college kĩnjuge yakĩrĩ o college haha handũ hetagwo Mũng'etho na ngĩthoma computer packages. Ngĩthiĩ ngĩthoma na ngĩrĩkia na kwĩ kĩndũ March ya 2008 mweri 15 nĩ ndandĩkirwo wĩra wakwa wa mbere. Wĩra wakwa wa mbere warĩ ũrĩa twĩtaga UT teacher kana untrained teacher. Ngĩandĩkwo cukuru-inĩ wetagwo Rimuke
na hĩndĩ ĩyo kenjuge nĩ ndakiona ndĩ gĩtonga kĩnene mũno tondũ ndĩrathomithia hwainĩ ndĩna tuition nyũmba ndendia maguta ndendia makara weekend ndĩrarĩmĩra andũ na no ndĩrendia nginya maĩ so ngĩkĩambia gũkĩruta wĩra ũcio na ngĩũruta tamu ĩmwe na nuthu nĩ tondũ gwĩkinya mweri wa August nĩguo ndamũkĩrire marũa makwa ma kũingĩra university na njuge hĩndĩ ĩno ndaheo marũa makwa ma kũingĩra university niĩ handũ ha gũkenanio nĩ ũndũ mũnene nĩ tondũ ndahingũrire marũa macio ngĩona mbia iria irendekana ngĩmenya icio tũtingĩona na kĩũndũ ũguo to niĩ hĩndĩ ndasĩvaga ndĩ mwarimũ na mbia ciria ndarutaga to niĩ ndirĩ mũhũthĩri mbia ũru nĩ hinya wone ngĩgũra kĩratũ kĩerũ aikorwo ndirĩ na thĩna ũcio kana wone ngĩgũra ngari njerũ rĩngĩ ndirĩ na thĩna ũcio mũnene so ndasĩvĩte mbia na ngaingĩra ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ na ndakĩrĩ na ngũkũ nyingĩ so hĩndĩ ndonire marũa ma university niĩ ndaugire niĩ ndikuona ũrĩa ngũingĩra university tondũ ndirĩ na ũhoti ũcio gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ngĩsĩvaga mbeca icio na ngĩgũra ngũkũ nĩgetha aim yakwa yarĩ njikare ndĩciendie ndacoka ndaciendia thiĩ matatũ-inĩ ngore Nissan na ũguo nĩguo harĩ no thutha ta thikũ ithatũ ũguo aciari akwa nĩ manjĩrire ona hena ũritũ wa kĩmbeca nĩ twĩtĩkie Ngai na magĩnyũmĩrĩria mũno makĩria ndaingĩra university nĩ mbia nĩ ikuonekana na kĩũndũ ũguo nĩ twagĩethire mbeca na iria ndasĩvĩte nini ikĩambia kwetha requirement cia university indo ta health indo ta marũa marĩa mothe mendekanaga na kĩ na ciothe igĩkĩoneka ciothe cioneka nĩ ndaumire hau ngĩgĩtarĩria kũingĩra university no rĩu school fees yakĩrĩ igũrũ mũno to niĩ ngĩkĩte ro na school fees kaya moko mwenda yarĩ ciringi 100 rĩa 70 hatirĩ mabuku hatirĩ ranji hatirĩ gĩa kũrĩa hatirĩ gwa gũkoma na kĩ na tamu ya mbere ikaendekana 90 na kĩũndũ ũguo ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ niĩ ndirikanaga ngĩthiĩ cukuru ndaigua ndendwo 90 nĩ ndanĩrwo ciringi 10,000 ngĩoya ngari watigia 80 ona nĩga percent a drop in the ocean ndoire ngari ngĩthiĩ university na niĩ ndetirwo njereirwo tondũ mũthenya ũrĩa ndetirwo marũa nĩguo ndagĩrĩirwo kũriboti gwĩci marũa na maikarĩte posta number 2 ona bado ndaikaria tondũ ndaheo marũa ndiakĩrĩ na mbeca tayari so nĩ ndaingĩrire university ta wiki igĩrĩ ndĩ mũcerere na kenjuge kũingĩra gwakwa nĩ kĩama na he mũtumia njokagĩria ngatho mũno na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũcemania nake ndĩmũcokerie ngatho mũtumia wĩtagwo Professor Olive Mogenda nĩwe tũramuonire mũno mũthenya ũngĩ agĩtongoria ũthũrimi interview cia Chief Justice nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire thĩinĩ wa university ũkĩingĩra university gũkorwo gwĩ bane mũno mũndũ ndaingatagwo ũkaigua atĩ mũgĩtwo hau anga we na balance thĩinĩ wa university no ũthome free all through no gwakinya nĩ gwĩka kĩgerio he gakandi karĩa kaheanagwo kau ũtarĩ ndũngĩingĩra gwĩka kĩgerio no tamu ya mbere semester ya mbere no mũhaka ũrĩhe school fees yothe nĩgetha ũingĩrio system-inĩ naigua niĩ ndakĩrĩha 10,000 na ndĩna balance ya 8,000 niĩ hĩndĩ ya ndaonire accountant yanjĩra atĩ ndingĩingĩra thukuru niĩ ndamenya ndacoka mũciĩ gũtirĩ mwĩhoko 9,000 ta kĩama kuoneka so niĩ ndathire office ya Professor Mogenda na nĩ hoyaga njohere tondũ ndĩmahe nĩ ndahũthĩrire hĩndĩ ndathire kuo ndamũhenirie kana ndamerire niĩ ndĩrenda kũmuona nĩ tondũ ndĩrenda kũingĩra tondũ hena andũ marenda kũhe scholarship me Rũraya na niĩ no ngwĩre niĩ mbere ĩyo niĩ ndiaumĩte njarĩtie na mũthũngũ maica-inĩ makwa na ndaigithio nĩ security kũingĩra gwake ndingĩingĩrire office yake tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũnene no niĩ ndaikarire hau nginya hwaĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire hwaĩ-inĩ niĩ nĩ ndetirwo na ngĩthiĩ ngĩra professor nĩ he andũ marenda kũndĩhĩra bithi no for now hũrĩra kĩrore hĩndĩ ĩrĩa niĩ andorire ngwĩciria nĩ ndamenya thĩinĩ wa Bible he karũgano tũiguaga atĩ he njanji wagirwo nĩ mũtumia akiuga mũteithia mweherere ndiũ kana nĩguo Oliver Mogenda augire atĩ akĩndeithia ndĩmweherere tondũ andĩkire admit the student na Professor Oliver Mogenda na agĩkĩra kĩrore na kĩũndũ ũguo nĩ ndaingĩrire university ndĩna balance ya 8,000 na ngĩthiĩ ngĩtwara kũrĩa ngĩadmitwo na ngĩkĩambia gũthoma no changamoto hau kũingĩra university taguo cianjirie nĩ tondũ hĩndĩ ndaingĩrire system-inĩ
nĩ ndathire rĩu cukuru twarĩhagĩra main campus kũrĩa Parklands sorry Thika Road no rĩu tũgĩcoka rĩu tũthomagĩra Parklands ndagĩthire kĩrathi na ndarĩ na ihinda iritũ mũno nĩ tondũ niĩ ndaumĩte nyonete projector mbere ĩyo rĩu niĩ kuona indo ciĩ kũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ ndiamenya ũrĩa irauga. Number 2 ngorire kĩrathi kĩihũra rĩu ndĩna gũkũ thutha na horo nĩ nene biũ rĩu projector ĩrĩ kũu mbere na kĩũndũ ũguo nĩ ndakĩũmĩrĩirie no ona beyond ũguo ndarĩ na thĩna ũngĩ no igua nĩ base twarĩha ngiri ici rendo ngiri na ite nĩ cia cukuru peke yake hatiarĩ na ũhoro wa gũkoma no igua gũkũ ndĩ Nairobi na kĩũndũ ũguo ũrĩa ndekire niĩ ndendirie ngũkũ ciakwa nĩgetha ngĩone fare na kĩũndũ ũguo o rũciinĩ ndokĩraga ngathiĩ ngoya ngari tene mũno thaa 11 ngakinya Nairobi kĩndũ thinacara ngagĩthiĩ kĩrathi no nĩ hakĩrĩ na thĩna to irathi cia hwainĩ ndingĩathire hotire gũthiĩ tondũ university nĩ gũkorwo na irathi thaa 1 kana thaa 2 na rĩu ndikiuma thaa 2 Parkland na ndĩũka ndeia so ũrĩa ndekire niĩ ndiathiaga irathi cia hwainĩ ndaroka rũciinĩ cukuru tene ngandĩka note iria andũ arĩa marathomire na nĩ hakinyire handũ ngĩingĩra cukuru na mbia iria ciakwa ndendetie ngũkũ nĩ ciathirire tondũ fare yakĩrĩ igũrũ mũno na hĩndĩ ĩrĩa mbia ciathirire niĩ ngiuga niĩ anga cukuru rĩu nĩ kũnema na lakĩrĩ he mũthuri wa thigio tũmũĩ mũno tondũ nĩwe watwarithagia mbathi ya kari wetagwo Wanyoike kana so yetagwo Nyoike gĩbathi kĩu kĩnene nĩ warĩ ndereba na kĩũndũ ũguo baba athire akĩaria nake na mũthuri ũcio nĩ andeithirie mũno nĩ tondũ nĩwe wanguire kwa ihinda rĩigana ũna rĩa mĩeri igana ũna no rĩu mbathi ĩno yake twamĩoyaga thinacara kũrĩa twĩtaga veterinary rĩu niĩ ndokĩraga thaa 9:30 ngethamba nganyua cai na turungi tondũ hĩndĩ ĩyo no mea gũtigĩkometwo so rĩu niĩ nĩ gũtherũkia maĩ na tũmacani na cukari ngakĩnyua na ngima ĩrĩa ĩkĩraire ngoya ngauma nyũmba kĩndũ thaa 11 tondũ gũthiĩ magũrũ hau nĩ handũ ta ithaa rĩmwe ndageraga mabebe-inĩ ndoro-inĩ mabebe maingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo gũtirarĩ tũragĩthiĩ nao tũndathiaga ngoya mbathi ngagĩthiĩ thukuru no bado thĩna ũrĩa to mbathi nayo riuma kũrĩa taũni thaa 10 kĩrathi kĩa hwainĩ ndiatendi na kĩũndũ ũguo nĩ ndathomire ũguo na rĩmwe tondũ ndagera ndoro-inĩ na naigua no mũhaka ngĩthiĩ ndigakĩoneke ngiuma gĩcagi rĩu ndakua bagi yakwa na katangari na tũmaĩ ndakua ndacukagĩra harĩa etagwo Parkland harĩa twĩtaga museum rĩu ndathi ndacuka harĩa museum ngamba kuoya tũmaĩ twakwa ngahura kĩratũ wega ngagĩthiĩ kĩrathi changamoto ĩngĩ ndarĩ nayo nĩ atĩ niĩ semester mbere ndaumĩte ndĩte ranji tondũ ndingĩabondire na hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ goro Parkland hĩndĩ ĩyo twathomaga rĩ tondũ cafeteria arutwo me raithi mũno nĩgetha magĩthiĩ gũteithia arutwo ndirikanaga mboco ciaumaga ciringi 16 nayo ngima yaumaga ciringi 8 no nĩ ciagaga ndirona ndaikaraga ona ndanyinire tamu ng'ima itarĩ ndarĩa ranji so rĩu nĩ ndarigĩire na changamoto icio na niĩ kinya handũ gĩkorwo na ihinda iritũ mũno tondũ rĩu rĩ ũmenye kũrĩa university gũkorwo gwĩ freestyle he mũrutwo ũtandĩkire noti rĩu na ũgĩthiĩ kwandĩka noti rĩ ũrandĩka maũndũ mataraereweka tondũ nake mwenye andĩkire maũndũ mangĩ so rĩu nĩ ndathigirwo ũrĩa ngwĩka no njuge Ngai nake ndagĩtiganagĩria andũ ake nĩ tondũ he mũthuri wandeithirie mũno na ndikariganĩrwo agũkũndia wĩtagwo Chege wa Mboya nĩ ngwĩciria nĩoĩkaine tondũ thaa ici nĩ arĩ na nginya mbathi ikua gũkũ rũcinĩ cia KRR gwake nĩ harĩa gĩcagi nĩ arĩ garage Gĩkomba na kĩũndũ ũguo mami to nĩ akanitha witũ wa PCA thigio mami na nyina wa Njenga nĩ mathire magĩkĩaria ndeto ciao na maria ithe wa Njenga kuga ndirĩ na thĩna nĩ oke maikare na Njenga wakwa Njenga arĩ college kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Pioneer na niĩ tũthiĩ twĩke tũikare nyũmba ĩyo na kĩũndũ ũguo niĩ nĩ ndaikarire nyũmba kwa ithe wa Njenga kũrĩa Gĩkomba no ũndũ bani ndaikarire mĩaka ĩna itarĩ ndarĩho na ciringi 4 years na rĩu agĩkĩhe ũika no rĩu akĩroka nyũmba bani tondũ igua nĩ garage ti atĩ nĩ nyũmba ĩkĩrĩ njega ya ihiga kana kĩ yarĩ mwena ũmwe yarĩ mbaũ mwena ũngĩ ihiga mwena ũngĩ waya meci ũguo no ndĩakiuraga so hau nĩho niĩ twaikarire na nĩ ndamũkĩrire wega mũno rĩu na hĩndĩ ĩrĩa twagaga gĩa kũrĩa nĩwe watũheaga na njuge ona ithuĩ ona nĩ tũngĩtwarutaga nĩ kwenda tondũ we nĩwe gũtigĩra gĩa kũrĩa rĩu niĩ ũrĩa ndekaga gwitũ nĩ gũkua mũtu mũingĩ wikendi ngoka naguo gũkũ tũgakĩruga ngima twakinya na maguta mathira kana kĩrĩa kĩngĩ tongoro gĩathira kana iria twagĩcangana ũguo nĩguo tũikaraga na nĩ ndagĩthomire ũguo mĩaka 4
no bado na gwakĩrora changamoto ingĩ nĩ tondũ mamĩa kũrĩa maica makĩrĩ rĩu tiga maya ma high school hĩndĩ waingĩra university wonaga he kĩndũ gĩtagwo lifestyle change nĩ tondũ wĩna free time nene mũno na bado kwĩna andũ mena mbeca nyingĩ mũno tondũ university kwĩna andũ mokaga rĩngĩ mũndũ nĩ athomete nĩ kuoka kuongerera so mũndũ ũcio na mbia ciake kana ũngĩ nĩ mwana wa gĩtonga rĩu kĩrathi kĩrĩa ndaingĩrire rĩ he mwanake wa mbere warĩ kũu wetagwo Collins Bush Wanjala ithe nĩ MP wetagwo MP wa Budalangi wetagwo Raphael Wanjala hena ũngĩ wetagwo Emma Kinovia ithe arĩ Kinovia Mbogwa hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ AP commandant na ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nginya thigari nĩ ciokaga cukuru kũensure mũirĩtu ũcio nĩ secure no akĩona rĩu hena ũgĩũkire gũkũ nginya ndũĩ ranji na andũ angĩ maroka kũrĩa nginya na hama niĩ hama ndamĩonire rĩa mbere KU ndio wakiuma mwena ũrĩa wa Gĩkomba niĩ nyumire garage na andũ angĩ marokaga na Mercedes so nĩhakĩrĩ changamoto nyingĩ mũno no nĩndahotire kũũmĩrĩria tondũ niĩ ngĩrĩ roho njuu na naigua ndiretwo na mathĩna so nĩ maũndũ mangĩ ndionaga me manene na nĩndagĩthire na mbere na gũthoma na nginya gĩkĩrĩkia ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ haha hĩgiĩ secondary na no kaweka wĩ secondary form 1 ũkĩ mũndũ ũkaigua ndĩrenda gũtuĩka nurse ũgĩkinya ningĩ form 4 ũkaiga ũrenda gũtuĩka mũndũ ũngĩ hihi we wanjĩtie form 1 uga nĩ rũya kana nĩ wacenjirie gatagatĩ-inĩ ũrĩa harĩ ũndũ wa mbere course ya law ndamwire kũmĩka 2000 the class 5 mwaka wa 2000 nĩ tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ndikanĩra cenjia ũrĩa gĩthũngũ session iko ya igoti wethwo jaji prosecutor na andũ magĩũka wahalifu na niĩ nĩ ndaheirwo he mwarimũ twĩtaga Mr. Ndung'u Joseph ũikaraga haha hakuhĩ na junior wa ngoroba ũcio nĩ waheire role ya gũthoma ya gũtuĩka jaji na hau nĩho ndaugire no in future nĩngenda gũtuĩka jaji ndona ndĩra andũ marũgame marokarũgama ndauga mera magakira ngiuga niĩ nĩngenda gũtuĩka jaji mũthenya ũmwe no ndaingĩra ningĩ form 1 ngĩcenjia ngiuga ngenda gũtuĩka engineer no by the time ndarĩkagia form 4 ndonete niĩ field yakwa nĩ law tũgĩthiĩ ũguo na mbere mũthenya ũmũthĩ tabarĩra ĩgĩthiĩ ũguo na mbere tũgacokeria ngatho arĩa marĩrwo tondũ mũthenya show ya mũthenya ũmũthĩ nĩtũkaga premier kahana ta live ĩgakorwo na live chat mwakĩũria ciũria cigana ũna na nĩtũgakorwo na tabarĩra ĩngĩ nĩngwenda nguona mũndũ ũgwĩtwo Newton Ng'ang'a nake haha nĩegũkorwo akĩũria ciũria cigana ũna na tũgĩthiĩ ũguo na mbere rĩ haha rĩu nĩ warĩkia form 4 rĩu warĩkirie mwaka ũrĩkũ nĩgetha ũkĩrĩkie nĩgetha rĩu ũgĩtuo we ya gũkĩanjia wĩra Kĩnjuge ndarĩkirie ndĩ cukuru ndambirie biacara nĩ tondũ ndakorwo ndandĩkĩte ibuku na mwaka wa 2009 ndĩ second year niho ndecirie ngĩona andũ arĩa twaingĩrĩte nao andũ ta igana rĩmwe rĩ andũ ta 30 matiarĩ thukuru na rĩrĩa ndatuĩrire gĩtũmi ndacokire kũrealize andũ aingĩ mũno mekire career ya law tondũ ithe nĩamwĩra nyina nĩamwĩra kana ko mena mbia cia kũrĩha bithi kana nenda gwĩticaga andũ no makiuga yo wakiri na thigari nĩ ciĩtigagĩra kĩrĩ mũndũ endete wakiri nĩ matwĩtigagĩra mũno so andũ aingĩ mathiaga gũthoma nĩ ũndũ wa maũndũ tofauti na kĩndũ ũguo ũrĩa niĩ ndekire nĩ kuga hĩndĩ ndagĩtuĩkire gwĩka law yani ndĩkũ university ndambi gwĩka law first year nĩ twathire long holiday ya mwaka ya mĩeri 6 na hĩndĩ twarĩ long holiday nĩ ndaririkanire ndĩna kĩheo gĩa kwandĩka na ndandĩkire ibuku rĩtagwo my dream career ndarĩandĩkaga nĩgetha arutwo othe matanahota maingĩra university no matuĩke course iria mathiĩ gwĩka magĩe na ibuku rĩngĩ guide na so twaragia ũhoro wa courses tofauti mangĩ moĩkaine na mangĩ matoĩkaine na kĩũndũ wa ũguo ibuku rĩu nĩ ndandĩkire mwaka-inĩ wa 2009 na kuma 2009 ĩgĩthira ngĩrĩ print tondũ nĩ ndaheirwo wĩra wa census 2009 twekĩte census no ndarĩ karani na niĩ ngĩrĩhwo mbia iteciragia no nyone maica-inĩ makwa tondũ niĩ ndacira igũrĩhwo 3,000 no ndacokire ngĩheo 26 na 500 so rĩrĩa ciaumire nĩndahotire gũtabaira ibuku rĩu ngĩgũra kompiuta ngĩrĩcabithia na ngĩrĩambia kũroria mathukuru mwaka-inĩ wa 2009 2010 nĩndekire interview yakwa ya mbere na rĩarĩ kũreview ibuku rĩu ũrĩa rĩrakiuga thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily no njuge breakthrough yakwa ya mbere yokire mwaka wa 2011 10 years ago
nĩ tondũ ndahũrirwo thimũ nĩ mũtangathi wetagwo Nicholas Mithamo Kariuki arĩ gwa Kameme, nĩ ndona wĩra ũrĩa ũrendeka na nĩ wĩra mwega, na kĩũndũ ũguo February ya 2011 ndanjĩtire interview gwa Kameme, na kenjuge hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu gĩka interview hau nĩ ndambire gũkĩhũrwo thimũ immediately andũ makauga nĩ twakena interview yuma njega, angĩ magakĩndũmĩra kĩndũ kĩnini gĩa soda na angĩ marathikĩrĩria nginya diaspora, na hau nĩ ndambire kuona rĩu mbia ciakwa na ibuku rĩu ngĩkiuga nĩ ibuku rĩu ngĩthiĩ na mbere gũkũrĩendia, na beyond that ngĩka interview nyingĩ mũno tondũ ndekaga nginya Standard newspaper, The Parents Magazine, ndekire interview nyingĩ mũno, na ndeka interview icio ciothe nĩ ndambire gũkĩona mbeca, na niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndĩ second year niĩ ndirĩ kuma second year ndirĩ mũciari pocket money, niĩ nĩ ndambirie kwĩhe pocket money, ngĩhota ona rĩmwe kũrĩhaga bithi kũmateithĩrĩria tondũ ndararĩhwo scholarship, ndĩona help, ndĩona aciari nĩ maraikia kĩndũ na niĩ mwenyewe no ndĩrakĩ contribute. Ũndũ ũngĩ mbia icio tondũ nĩ ciagĩambia gũka na rĩu mabuku nĩ ndendia maingĩ, mathukuru nĩ ndathia maingĩ, nĩ ndambirie gũsave, na niĩ nĩ ndirikanaga ndacevire sacco ĩtagwo Ndeia Sacco na ngĩsave, na niĩ ũndũ na magegania nĩ atĩ niĩ ngĩkinya form 4 ndarĩ na ngĩkinya 4th year ndarĩ na ngari yakwa, ndagũrire ngari yakwa mbere ndĩ university, yarĩ Toyota 100 KAL 040T, na hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaruta wĩra ũcio na no ndathomaga bado, ndagĩthire ngĩrĩkia university mwaka wa 2013, ndarĩkia 2013 ndĩ thĩinĩ wa university ndathiĩ attachment, ndarutire attachment yakwa ya mbere Kiambu igoti-inĩ, ya kerĩ ndekĩire City Hall gũkũ ofici cia governor Sonko ndarĩ kuo, no hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ hĩndĩ ya counties ya former gũtiarĩ governor hĩndĩ ĩyo, na ya gatatũ ndekĩire law firm yetagwo Lesinko Njoroge Gathogo Advocates, ikoragwo kũrĩa Bruce House, no nĩ mathamire magĩthiĩ Upperhill, kũu nĩkuo niĩ ndekagĩra attachment ciakwa, na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie attachment nĩ ndathire university, nĩ ndathire wĩra, na wĩra wa mbere ndandĩkirwo nĩ acio Lesinko, na hĩndĩ ĩyo ngĩrĩona ndarĩ na mbeca tondũ naigua ndĩna ngari yakwa ndagũra niĩ ndĩ nguoya, yarĩ taxi, ndarĩ na taxi harĩa Karen 40V nĩ hau he irima rĩa taxi, hau nĩho ndarĩ na ngari yakwa ya taxi, na nĩ ndarutaga mawĩra maingĩ mũno ma gũkũ community-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2013. Unfortunately mwaka ũcio ona ndĩ wĩra ndirahota gũ-concentrate, arwara ikara auma thibitarĩ ngari yakwa ĩkĩgĩa accident, rĩu ndarĩ na changamoto nyingĩ, na kĩũndũ ũguo ndekire nĩ ndatigire wĩra na ngĩcoka mũciĩ, na ngĩikara mũciĩ nĩ confusion nginya mweri wa 10 2013, no nake Ngai ndagĩtiganagĩria andũ ake, ndonire wĩra ũngĩ, ngĩandĩkwo ndĩ PA wa minister wa Nakuru County, so ngĩcoka Nakuru County ngĩruta wĩra ũcio ta mwaka ũmwe, ningĩ ngĩcoka gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Nairobi ngĩkĩambia biacara, na ũguo nĩguo ngĩkoretwo. Tukiuma gũkũ primary secondary, rĩu haha hihi nĩ andũ ũrĩa makũĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria gũkũ ũguo makũĩ ta mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa WELB, no tũtanakinya hau ha gĩtĩ nĩho tũkũrĩ